Na kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ citũ kũrĩa tũramenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na ngucanio nditũ gatagatĩ ga timu ya Man City na timu ya Liverpool kĩharo-inĩ kĩa Etihad Stadium. Liverpool nĩo matongoretie thĩinĩ wa ligi ĩno marĩ na pointi 54 na makoretwo mahĩtũkĩte kĩrabu kĩa Man City na pointi 7. Ũhoro ũyũ makĩria na mangĩ maingĩ megiĩ mathako twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa ciĩgiĩ mathako nĩwe Ken Maina. Bado tusonge mbele na kisporti na nĩ atĩ substitute Romelu Lukaku nĩ arabungire bao ya mbere ya kĩrabu kĩa Manchester United thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo first touch at a substitute hĩndĩ marahotire kĩrabu gĩtagwo Newcastle United kabira karĩa kathakĩrwo kũrĩa kĩharo gĩtagwo St James Park hĩndĩ ĩrĩa kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester United kĩrahotire Castles kana the Magpies na bao 2-0 nĩguo kũhe Ole Gunnar Solskjaer kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa mabuku ma history ma kĩrabu gĩkĩ kĩa The Red Devils gũtuĩka manager wa kerĩ gũkorwo agĩtongoria kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester United kwandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa mechi ciake cia mbere 4 eta coaches them. Coaches ũyũ wa kuma bũrũri wa Norway rĩu akobetie Sir Matt Busby ũrĩa wekire ũguo mĩaka-inĩ ya 1986. Lukaku arakoretwo aingĩra kĩharo handũ-inĩ ha second 38 kũrĩa mũthaki wĩtagwo Martin Dubravka arakorirwo agĩka mahĩtia na ũguo goalkeeper gũkorwo agĩkĩrekia mũbira nake Lukaku kuma free kick ya mũthaki wĩtagwo Marcus Rashford arakorwo agĩbunga bao. Nake mũthaki ũyũ wĩtagwo Marcus Rashford aramũkĩra pass njega mũno kuma kwĩ mũthaki wĩtagwo Alexis Sanchez na arakorwo agĩbunga bao ya kerĩ. Bournemouth marabunga na bao 3-3 na kĩrabu gĩtagwo Watford. Chelsea mararũgamio nĩ kĩrabu gĩa Southampton na kuma draw ya 0-0 Huddersfield marahotwo nĩ Burnley na bao 2-1. West Ham United marauma draw ya bao 2-2 na kĩrabu gĩtagwo Brighton and Hove Albion, na Wolverhampton marahotwo nĩ Crystal Palace na bao 2-0. Dubravka from here and does, and it just come back on the goalkeeper, and Lukaku has made an even more instant impact here than he did against Bournemouth in the last game. A little behind Sanchez, but Rashford's free, and Rashford finishes. A swift and decisive break from Manchester. Thĩinĩ wa mũthako wa tennis nĩ atĩ world number 1 tennis player wĩtagwo Novak Djokovic nĩ erĩkĩtie gwĩtĩkĩra atĩ mũthenya wĩra gũtirarĩ mũthenya mũhũthũ wake na ũguo kũhe kĩgathi kĩnene mũthaki wĩtagwo Martin Fucsovics wa kuma bũrũri wa Hungary nĩ ũndũ wa kuona nĩ mũthako mwega mũno mũthenya wa ira rĩrĩa marakorirwo magĩthaka na ũguo gũkorwo akĩgĩa na kanya gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa quarter finals cia Qatar Exxon Mobil Open quarter finals. Djokovic rĩu makorwo magĩthaka na mũthaki wĩtagwo Nicolas Basilashvili thĩinĩ wa kwĩyethera kanya gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa semi finali. Game, set and It's a stunning. Oh, the Serbian emphasized. Tũrĩ o gũkũ mũthako-inĩ wa tennis nĩ atĩ no thikũ 3 tu hĩtũku thutha wa mũthaki ũrĩa the oldest player ũgũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ATP ranking o mũthako-inĩ wa tennis list-inĩ ĩno ya ATP ranking thutha wa mogarũrũku gũkorwo magĩkwo thĩinĩ wa kĩruru kĩa ITF ranking na thutha ũguo kũingĩra thutha wa mũthaki wĩtagwo Ken Roswell hamwe na mũthaki wĩtagwo Jimmy Connors. Na ũguo Ivo Karlovic wa ũkũrũ wa mĩaka 39 arakorwo agĩthiĩ na mbere kwĩgwatĩra achievement thutha wa gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa top 100 ATP ranking list thutha wake gũkorwo akĩandĩkithia ũhotani mũthenya wa ira thĩinĩ wa Pune na kũhota mũthaki wĩtagwo Felix Auger-Aliassime wa ũkũrũ wa mĩaka 18 mũthenya wa ira magĩthaka ngucanio cia Evgeny Donskoy na gũkinya thĩinĩ wa quarter finals. Rĩu mũthaki ũyũ wĩtagwo Ivo Karlovic arahotire mũthaki ũcio wĩtagwo Felix Auger-Aliassime na seti 3-4 7-5. Hongera kwake. Make sure that he's supported. Serving Ũmũthĩ gũgũkorwo na kabira karitũ mũno kũrĩa kĩharo gĩtagwo Etihad Stadium kũrĩa Manchester City magĩtongorio nĩ Pep Guardiola moko makĩnyitwo ũgeni kĩrabu kĩa Liverpool mauga they will never walk alone magĩtongorio nĩ Jurgen Klopp mechi ya Barclays kana English Premier League. Ilkay Gundogan mũthaki wa Manchester City nĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩcokereria mũthenya ũmũthĩ gũthakĩra kĩrabu kĩa Manchester City thutha wake gũkorwo nja hĩndĩ yagĩire nguraro magĩthaka na kĩrabu gĩa Southampton. Nake Kevin De Bruyne agũkorwo nake mũthenya ũmũthĩ agĩcokereria. Fabian Delph agũthiĩ na mbere gũcina mbembe kũrĩa mwena wa bench thutha wa gũkorwo akĩhũrwo kĩndũ gĩtagwo suspension. Benjamin Mendy ũyũ no tũmwĩte long term Absentee ndagũkorwo agĩkahutia mũthenya wa ũmũthĩ. Nakĩo kĩrabu kĩa Liverpool, James Milner mũthenya gũkorwo agĩthakithio nĩ coaches wake wĩtagwo Jurgen Klopp, nake left back wĩtagwo Albert Molano agũkorwo agĩka kĩndũ gĩtagwo comeback. Jordan Henderson hamwe na Naby Keita ona moko maya gũkorwo magĩthakĩra kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester City. Tarĩki 20 mweri wa Aprili mwaka wa 2014, kĩrabu gĩkĩ kĩa Liverpool nĩkĩo gĩatongoretie thĩinĩ wa ngucanio cia English Premier League, gĩtigĩte Manchester City na point 9, no ndukũ 21 thutha ũcio Manchester City magĩkorwo magĩtugwo champions kana magĩtuo champions a Barclays Premier League. Liverpool koguo memenyerere mũno ona gũtuĩka marĩ unbeaten thĩinĩ wa ngucanio ici cia EPL. Pep Guardiola na gũkĩrĩ ũguo augĩte atĩ Manchester City are still the best team in the world. Taigue mĩario yake. But yes, always I say the same in that we have to see how many chances we concede. So we are the second team in Europe right now with more chances we create. So we are not precise enough on that, and always there are consequences or related about the chances we create, the chances we concede. We concede few. That is the feeling I have at the football game. We know exactly which opponent we play, respect that we have, and that is the challenge. If we want to grow like a club, like organization, like a team, we have to face these kind of games with the pressure that means, and that is the point. Nake Jurgen Klopp akauga nĩ arathiĩ na mbere kũhe gĩtĩo athaki ake na akamahoya makorwo makĩonania mũthako mwega mũno mũthenya wa ũmũthĩ na mathiĩ magĩ keep up the spirit. Ũririkane mũthaki wĩtagwo Mohamed Salah nĩerĩga kũheana penalty kwĩ mũthaki wĩtagwo Roberto Firmino wa kuma bũrũri wa Brazil hĩndĩ ĩrĩa Liverpool mahotire kĩrabu kĩa Manchester kana mahotire kĩrabu kĩa Arsenal, na oho agĩkorwo akĩheana free kick kwĩ mũthaki wĩtagwo Sadio Mane. Ũmũthĩ hihi nĩ ũkorwo agĩka ũguo kana nĩ ũkorwo akĩheo akĩbungĩra kĩrabu gĩkĩ kĩa Liverpool? Reke tweterere wona cio ndega thaa 4. It's a normal game against Manchester City, a very difficult one, one of the most difficult games you can play in a modern football world, away at City. We felt that plenty of times. It's, yeah, it's a really strong football team with an outstanding manager, and that's how it is. Before you play them, you never know. We have to be prepared as good as possible. We have to be brave. We have to be full of desire, angry again, all that stuff. Like in all the other games, we have to be that. And but with the knowledge that the opponent is, for me, still the best team in the world. That's how it is. And I don't say that to say it. I said it weeks ago because I'm 100% my opinion, because that's the way how they play and all the things they achieve, the things they will achieve and all that stuff. So nothing changed. Only the points changed, but not the preparation for the game. Na hau nĩho ndakũnjĩra mweke wakwa wa Kisport hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ndagũteng'eria hũrĩ ngũrani ngũrani kama kawa Ken Maina al maarufu the boxer. Ngũgũtiga na mĩario ĩrĩ mũthaki wĩtagwo Edson Arantes do Nascimento al maarufu Pele wa kuma bũrũri wa Brazil, waciarirwo tarĩki 43 mweri wa Oktoba mwaka wa 1940, akiuga, "The more difficult the victory, the greater the happiness in winning." Akili ni nywele. Na wambui ndikĩka wehe timu nyitaga mbaru, timu ya mũbira? Reke njuge ndĩ wa Liverpool ĩyo ndona. O ĩyo wona. Ĩno tokorwo rũciũ. Mũthaki ũmwe nĩ ũrĩkũ? Reke njuge tagwo Liverpool. Hatirĩ mũthaki wĩtagwo Liverpool. Mohoro macio megiĩ mathako, mwĩroreri, nĩmo megũkorwo magĩtũtirihithia mohoro maitũ ma thaa 1. Kana hena kaũndũ kangĩ? Aca, ndigwĩciria hau noho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo. Nĩguo. Tondũ tũgũkorwo tũkĩehera o hanini, tũcoke. Cokereria ciahanda thaa 3. No we mwĩroreri ndũkae gũkorwo ũkĩehera mĩtambo-inĩ, thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkenerera tabarĩra cia Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mora. Na niĩ ngĩtĩka Wambui wa Gakibe, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciũko ũĩkaine ta Susan Kibe. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega mwĩroreri, tũcemanie ciahanda thaa 3.